Atongoria a kiama kia Jubilee gicigo-ini kia ubunge gia Thika ni magathikite mitaratara ya kung'ethanira kiuteti na kiama kia UDA mwena uyu na gitaro-ini gia gatagati wa bururi. David Ngari uria urahuranira giturwa kia ubunge gia Thika oigite mihang'o yao ni ya gutigirira ni maiyukia iturwa ciothe hindi ya githurano kia mweri wa kanana. Ndiraiguire haha andu aunda matengeranitie gutengerania rekei ndimwire matengeranitie na nie ndiri waho mundu wetagwo Njango aratitimurwo kila rafiki ya kuendeleza mapambano within 1 month tugeuze Thika na tutoe bima ugonjwa wa yeye tuondoe wapi hata wakija hapa wakiingia kwa barabara wakute ni there. Ngari uria urang'ethanira na mũmbunge wa nahau kabere Alice Ng'ang'a rungu rwa kiama kia UDA ni aruguritie mubango wa Thika for Thika kugeria kuiguithia makiria ma aikia a kura 100,000 kumuthura undu umwe na atongoria a Jubilee. Wa Thika etagwo Njango ni wa guku haha ni ha Gatundu araingatwo turareherwo mundu kuma kuria gwitagwo Kabete turareherwo mundu kuma Kabete riu mbeca ciraitwo guku ciothe mbeca ciothe Gakuyo nake aingatwo mutire na Njango mutire na Gakuyo mwina mama wa kundu gwitagwo Juja na mwina mundu wa kuma kuria gwitagwo Kabete muri aragererio no Thikamo itarere ithuĩ tũtienda mbara twenda mũtongoria mũgima ta mũthuri ũyũ mũndũ gũtũtĩra wĩra nĩ Ngai itũ na thayũ sawa. Ongereire ena kĩoneki gĩa gũtigĩrĩra gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩagĩa na tabarĩra cia ũthii wa na mbere mũgarũ na kahinda gaka na kũhũrana na wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ciĩgiĩ ũteti wa gĩbũrũri Ngari nĩ orĩtie aikia a kura gũkanyita mbaru mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa President na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga marĩ na matha wa Ngari wa Karũa. Usiogope. Zamani mlikuwa mnaogopa Raila, lakini sasa Raila amekuja na mama yetu. Siasa ya Kenya ni Raila Amolo Odinga na Martha Karua na Uhuru Muigai Kenyatta. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.